Arimi hamwe na ategi thamaki mwena wa Thika ya irathiro na aria mahuthagira mai kuma rũĩ-inĩ rwa Athi River ni matetete kumana na kuongerereka kwa ria ria Water Hyacinth rũĩ-inĩ rũu, kuria moigĩte ũrĩmi wao ni ũhotomete kuona mai ni macokete thĩ na gĩkĩro kĩnene. Makiaraniria na andĩki a mohoro, arĩmi aya moigĩte ria rĩrĩ rĩahota gũcũngĩrĩria ng'aragu nene mwena ũyũ, kuona ũrĩmi wao no kũhotoma ũrahotoma nĩ wagi wa mai. Usafishwe wache kumwagiwa sewage huko juu, ndio watalii waweze kuingia huku na sisi tuone wateja. Oho arĩmi aya moigĩte ria rĩrĩ nĩ ũgwati mũnene kũrĩ aikari a gĩcigo gĩkĩ, kuona nĩ kuo nyamũ ta nguũ na ing'ang'i ciĩhithaga. Residents come to hospitals with infections of schistosomiasis, that is bilharzia of the stool, and it's mainly due to stagnation of water, lack of good flow of water. Hamwe na ũguo, mũrũgamĩrĩri mũnene wa thoko ya Oldonyo Sabuk Joseph Mulingo aigĩte rũĩ rũrũ rũrĩ na kĩhera kĩũru ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie aikari mwena ũyũ kwaga thayũ, akiuga ũndũ ũyũ ũrehetwo nĩ iganda cia Thika na Nairobi kũrekereria gĩko kĩao rũĩ-inĩ rũrũ. Uchafu yote industry yote ya Nairobi River yote inamwagia ndani ya Athi River, na unapata huko kwetu kuna nuka, wageni wamepungua sana na idadi kubwa sana huko 14 Falls. Rĩu aikari a matongoretio nĩ MCA wa gĩcigo kĩa Golifa Joakim Njama nĩ morĩtie thirikari hamwe na rũhonge rwa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie kũingĩrĩra na gũtheria rũĩ rũrũ nĩguo mĩhang'o yao ĩcokererie. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Wanjikũ.